Kĩheo kabirũ tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa marĩ thĩinĩ wa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Wangari wa Kĩmani, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wambui wa Gaku. Mbere ya tũkũrehire mohoro maya na njĩra ndaya, twambe tũkũnengererie matemo marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ wa kĩheo kabirũ. Kaunti ya Mombatha kwanĩrĩra kiumia gĩa gũkũngũĩra. Kutakuwa na kama tunavyofahamu ya kuwa wiki nzima ya kusherekea masala ya utalii ni wiki hii. Mombasa ndio ambao kwamba ndio palipoweza kuchaguliwa. Gavana wa kaunti ya Meru Isaac Mutuma gũkĩrĩra ũthamia wa mũhaka mwena ũcio. Kwa mpaka ya Laikipia na Meru, watu kutoka Laikipia wanakuja kupima mashamba yetu hapa Meru. Hiyo kitu hatutakubali, tutaipinga. Na thiri ya biashara nĩ kũgĩa na aruti a wĩra ehokeku. It's very interesting tondu ndakwĩra nĩ ndarĩ na nduka ya jewelries Dubois, na twanjĩrĩirie na kwendia sunglasses, miwa, macicio maya ma. Tutwarane nawe nginyagia muthia wa mũtambũrũko ũyũ, na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Mombatha Abdul Swamad Nasir Sharif nĩ anĩrĩire kwambĩrĩria gwa kiumia gĩa gũkũngũĩra ũgendi. Nasir augĩte atĩ ikinya rĩrĩ rĩa kũiga kaunti ya Mombatha gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ rĩgiĩ ũgucĩrĩria wa agendi a gũkũ bũrũri-inĩ ona a kuma nja wa bũrũri. Oho augĩte atĩ kaunti ĩyo ĩrĩ kũndũ kũingĩ gwa gũkorwo ũkĩgucĩrĩria agendi na kũgenwo nĩ agendi na makĩria. Kutakuwa na kama tunavyofahamu ya kuwa wiki nzima ya kusherekea masala ya utalii ni wiki hii. Mombasa ndio ambao kwamba ndio palipoweza kuchaguliwa bora zaidi. Pwani nzima kutakuwa na sherehe tofauti tofauti, lakini sisi kama kaunti ya Mombasa leo hii kutakuwa kuna masomo ya wale walioweza kushinda mashindano ya tuktuk mwaka jana, wataweza kupatiwa masomo ya ziada pale Swahili Port walikuwa 30. Kesho tunatarajia ndege kutoka nje ya Kenya, tunatarajia tatu, Ethiopian Airline, Fly Dubai na vile vile Kenya Airways yenyewe, na tunavyoongea Fly Dubai pia tayari imeweza kupatiwa ndege zaidi za kuweza kuja Mombasa. Kama mnafahamu ya kuwa kilio chetu siku zote kimekuwa ya kuwa ni lazima tuweze kuwa na ndege za moja kwa moja kutoka nje kuingia hapa Mombasa. Zikiweza kuingia Mombasa, haipanui Mombasa peke yake, bali inapanua eneo zima la pwani, kwa sababu watalii inakuwa ni rahisi kwenda Taita, watalii inakuwa rahisi kwenda Malindi, Kilifi, watalii inakuwa rahisi wao kwenda katika maeneo ya Diani, watalii inakuwa ni rahisi pia vile vile kufika katika maeneo ya Lamu na Tana River vile vile. Kwanza hesabu zetu zimeweza kupanda. Tumeona ongezeko wa watalii, lakini tuna imani ya kuwa bado kuna nafasi zaidi ya watalii kuweza kuingia zaidi katika maeneo yetu. Na hii si kusherekea peke yake, bali kuweza tu kukumbusha eneo letu lina yapi na yapi ya kuweza kuwapatia watu ambao wenye kuja kutoka sehemu za nje. Mombasa in itself is a unique destination. We have everything that is required here. Mombasa is unique in the sense that we can be able to have what is called business tourism, people who are in the logistics sector, when they come in as well, they spend, they're the tourists. We have those that can be able to come in because of historic and cultural tourism. We have the old town, we have the fort, and we have many other. Mombasa as well is a destination where people can be able to enjoy our beautiful beaches. And of course, Mombasa is the preferred destination because of our geographic location. Pahali tulipo sisi kama county inakuwa ni rahisi mtu yoyote kuweza kufika hapa na akaamua hapa peke yake ndo mtu anaweza kulala Mombasa, ainuke alfajiri anywe chai na apate breakfast, aende kwenda kuoga na Na dolphins, na kutoka hapo anaenda sehemu nyingine anaangalia ukienda pande za Taita utaangalia ndovu na uregee hapa hapa uweze kuingia katika dau uweze kupata sunset cruise. So there's a lot. Tukiuma mwena wa Mombatha tukwerekera kũngĩ na kũrĩa kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ ĩikĩtie ngono mũrũgamĩrĩri ũmwe wa mĩgũnda nĩwe Collins Aila Liai, nao nĩ thutha wa gũkorwo akĩamũkĩra mahaki ma mũigana wa ciringi 10,000 kuma kũrĩ mũndũ ũmwe na ũrĩa na kũrĩa kwerekanĩte nĩguo mũtugo wake. Abithaa ũcio aikĩtio ngono hĩndĩ ya mũngũrũrio ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rũu magĩthuthuria mũgũnda ũcio. Kwĩrĩkanĩte atĩ abithaa ũcio nĩ akoretwo na mũtugo wa kuoya title cia andũ na gũcoka gũcihũthĩra gwĩtia mahaki kuma kũrĩ o. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbui wa Ng'ang'a na riboti ĩno makĩria. Kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC kũhĩtũkĩra wabici yao ya ithũĩro rĩa bũrũri nĩ maikĩtie ngono Collins Liai, karani wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Busia, agĩkuruhanio na kwamũkĩra ihaki rĩa ciringi 10,000 nĩguo aheane title deeds cia mĩgũnda ĩrĩa kũrerĩkana araikarĩte nacio agĩeterera ihaki kuma kũrĩ ene mĩgũnda. Karani ũcio anyitĩtwo kũhĩtũkĩra birigiceni ya kũhũrana na ungumania mwena ũcio kũrũmĩrĩra mateta ma aikari a kaunti ya Busia makiuga atĩ kuoya ihaki gũkoretwo kũrĩ mũtugo wa Collins hĩndĩ na hĩndĩ, aikari a mwena ũcio makĩenda kwamũkĩra motungata kuma wabici ĩyo. Collins nĩakinyĩtio wabici-inĩ cia EACC kaunti-inĩ ya Bungoma na kwandĩkithia riboti na acoka gũikio ngono ceceni-inĩ ya borithi ya Bungoma agĩeterera kũhingũrĩrwo thitango. Ngĩribotera Kĩheo TV, ngĩtĩka Wambui wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho Wambui wa Ng'ang'a nĩ tondũ wa riboti ĩyo ĩgiĩ ungumania. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Meru Isaac Mutuma nĩ akũmithĩtie na njĩra nene gũthamio kwa mũhaka wa kaunti ya Meru na Laikipia, na kũrĩa augĩte atĩ ũcio nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria mbara gatagatĩ ka ndũrĩrĩ na aikari na ene mĩgũnda. Ũkĩrĩ ũguo, nĩ orĩtie komishona ya mĩgũnda kũingĩrĩra na kũnina ngucanio icio. Isaac arĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrugũrio kwa ũnyagia wa indo cia gũteithĩrĩria mĩtino na tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria andũ aingĩ arĩa matarĩ na ũhoti. Wale walikuwa katika mpaka wa Laikipia na Meru, wale nilisikia ya kwamba walikuwa na surveyors na teams sijui kutoka wapi, wanataka kujipimia mashamba kwa mpaka wa Meru. Niwaeleze ya kwamba uongozi wa Meru hatujalala, gavana wa Meru wako awake, niko alert, niko macho, na kama serikali ya county na pia national government, National Lands Commission, ninawaomba ya kwamba hiyo shinda ya mipaka ambayo inatokea pande ya kwa mpaka ya Laikipia na Meru, watu kutoka Laikipia wanakuja kupima mashamba yetu hapa Meru. Hiyo kitu hatutakubali, tutaipinga, tutapigana nayo na tutatumia nguvu ya mwili na pia ya kiroho na ya kiserikali kuhakikisha ya kwamba watu wetu hapa Meru wako safe, wako secure na wako katika hali ya kufanya kazi na kutetea familia zao na kuhakikisha wanasomesha watoto na hali ya kimaendeleo katika kaunti yetu. Na riboti ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũhe mweke wa kwamba gũkorwo tũgĩikĩria oro ndagĩka nini. Ndũgathiĩ haraya nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria gũkũmenyithia mangĩ maingĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ah, we we ĩ we nĩwe ndĩrera we kawĩra kau gaku ũinvestĩire mĩaka ĩyo yothe rĩ, ũmũthĩ ũyũ ngoma angĩarĩria tũrĩ anĩme moke magũkua indo ciaku, ũngĩka atĩa? Kana ũngĩambĩrĩria kũmacaria na mĩguĩ ta njege? Ta teng'era kũrĩa gwa Kĩmuma Engineering System ũmere makuonie CCTV cia kamera ciraiganĩrĩra mũhuko waku. Oho nĩ makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Nĩ makoragwo na access control system. Ĩ iria cia kũhinya fingerprint ũgĩtonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na nĩ makoragwo nginya na ihingo automatic, kũhinya karimoti o ũguo. Wĩra nĩ mũingĩ toga gũtinda kũng'ang'ana na ngĩti. Nĩ mahetwo ngerenwa nyingĩ mũno. Nduka ciao ciĩ kũrĩa Nairobi CBD, macemanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaberon Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House, ground floor. Nduka ĩyo ĩngĩ yao ĩrĩ o kũu Nyandarua House, second floor, room 204. Nduka ĩyo ĩngĩ ĩ harĩa Gabelon Plaza, ground floor, number G1. Nakuo kũrĩa Kasarani nĩ harĩa Max Plaza, kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station. Ona kana no ũmacarie na thimũ 0793 494949 kana 0793 949494 kana 0793 595959. Gitĩra wĩra waku na CCTV cameras kuma Kemuma Engineering System. Twaririe. Cukuru wa Jewel Institute of Advanced Driving tũĩkaine nĩ kũruta matereba a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereba wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereba wa bikibiki na tuktuk, Class B ũtereba wa ngari nini, Class C ũtereba wa marori na Class D nĩ ũtereba wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereba nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA, na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na smart driving license. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici-inĩ citũ Roysambu, nyũmba-inĩ ya Jewel Complex, ngorova ya gatano, barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway, kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164 003, 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Wathi wakũra wongagĩrĩrwo ngĩ. Tabarĩra ya kũinĩkĩrĩria o ĩrĩa ĩgũkinyagĩra mũthenya wa Jumamothi rĩu nĩ ũkĩte na riri mwerũ. Tabarĩra-inĩ ĩno ya kũinĩkĩrĩria tũrĩkũrehagĩra bandi all the way kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 ũtukũ gatagatĩ mũthenya wa Jumamothi, ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ gwa Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ĩcio nĩ ũratwamũkĩra we wĩ hau mũciĩ. Ngai witũ arokũrathima. We mwĩroreri wa Kĩheo TV, angĩkorwo nĩguo nĩ ibataire toro. Mũtabania ti ũngĩ nĩ MC Kĩhehenji wa Gĩtawa. Rĩrĩa twaremagwo, marĩa twaremetwo, ũgũka ũgĩtũteithia, rĩu nĩ tũhotaga kũmeka, tũhotithĩtio nĩ rĩtwa rĩa Jesũ. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagĩra ũmemerekia mũthuranĩre o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano. Tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Nyitanagĩra na Esther wa Mathenge, the Kingdom Lady, thĩinĩ wa gĩthima rũcinĩ thaa 4 nginya thaa 8, ũkanyitanĩra na Wanjikũ wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto thĩinĩ wa tabarĩra ya riũa rĩa wega. Thaa 8 nginya thaa 10 ũkanyitanĩra na Celestine Waka, the favored one, thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩbĩrĩrĩki thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW, mũgaterebana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ. Nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ũkanyitanĩra na Susan Wangoro, the women rep, thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa kĩgoco. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nĩ twacokereria ikereka-inĩ rĩa kerĩ thĩinĩ wa kĩheo kabirũ thaa ĩmwe. Ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia. Rĩu tũkwerekera kũngĩ na kũrĩa aikari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Matungu kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Kakamega na morĩtio kũhũthĩra wega wabici ya ICT na nĩguo gũkorwo magĩthoma na kũgĩa na ũgĩ wĩgiĩ nyenda cia ũkinyanĩria na nĩguo kũhota kwĩyandĩka mawĩra na gwĩkũria na njĩra icio. Nĩ mũhwa ũrekereirio nĩ mũmbunge wa Mitungu Oscar na Bulindo na ũrĩa ugĩte atĩ mawĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ matuĩkĩte kĩguni kĩnene kũrĩ andũ aingĩ na makĩria ona kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Hii ni nafasi ya vijana ambao wako nyumbani, na isibaki kwamba wale ambao walifanya form 4 peke yake. Bora uko na macho na vidole ya kufinya kompyuta, wewe kuja. Ninataka tu macho yako na vidole za kufinya kompyuta. Hiyo masomo yako hiyo tutadiscuss baadaye, lakini wewe kuja kama uko na nia, kama uko na nia na unataka kuona mambo ya ICT, wewe kuja. Digital economy ndio inaendesha hii nchi. Ukienda kila mahali saa hizi wanasema ingia kwa e-citizen ndio uweze kuandikisha mradi wowote wa serikali. Saa hizi hata sisi kama NGCDF tumeambiwa tutakuwa tunafanya miradi kutumia kwa njia ya e-procurement. Inamaanisha kwamba kila mtu saa hizi anatakana kuwe na digital literacy. Sasa hivi unapotaka huduma ya serikali unaambiwa hebu enda uingie e-citizen. E-citizen ni mambo ya kidijitali. Kwa hivyo lazima tujifundishe kutumia mambo ya kidijitali kwa sababu we are going into the e-world. Yale tutakayoyafanya, we use the electronic media responsibly, ethically. Isiwe kwamba nimeona kidogo kuna watu wachache hapa Matungu ambao wanaitwa bloggers, wanaingia online na kuanza kuandika mambo machafu kuhusu watu wengine, kuhusu viongozi, kuhusu watu wengi tu wanaandika mambo ambayo hayafai. Na nichukue fursa hii kusema kwamba kuna mwalimu mmoja ama wawili ambao wanafanya kazi hiyo, na nafikiri tumeongea nao hizi tabia nzuri, kwa sababu it's an offense kuandika mambo ambayo ni ya kuharibia wengine sifa online. Vijana tujitokeze tusome. I think the message is very simple. Si ndio? Tutoke tusome, especially now that we know a lot of things tunafanya digital. Na rĩu tũkiuma mwena ũcio tũgũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ya mwanya na kũrĩa biacara ĩragwo nĩ rĩene. Reverend Caro Mũnderu ũrĩa nĩ mũhũri biacara na ndungata augĩte atĩ biacara nĩguo yagĩre no nginya ũgĩe na wetereri na gũkorwo na wĩhokeku ona harĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Mwandĩki wa mohoro Maureen Wanjiru nĩ amũcereire na gũkorwo agĩtũraharĩrĩria riboti ĩno ya mwanya tũkorwo tũkĩmĩamũkĩra. Niguo gukinyaniria hari biacara o yothe muhuri biacara ni arabatara gukorwo akirimira kioneki giake na muno muno makiria gwikirira kio. Muthenya wa umuthi turi mwena wa Vineyard Grasses mwena wa tauni tugukorwo tugicemania na Caro. Caro ni muhuri biacara na no ndungata ya Ngai. Thiini wa gĩikaro gitũ kia muthenya wa umuthi ni ukorwo guterethera hihi arahota kwiganania maya mothe atia. Ndugavire mitambo tumenye thiri yake ya biacara. Thengiũ mũno Reverend Caro nĩ mathaa na mahinda maku. Hihi rĩngĩ tũgĩkwĩhoya ta rĩngĩ ũtwĩre marĩtwa maku. Ya thengiũ mũno Maureen na nĩ ũndũ wa opportunity ĩno na Kĩheo TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Caro wa Mũnderu. Ndĩ mũtungatĩri Na no ndutaga wĩra wa biacara, ndĩmĩtaga tent making, ta ĩrĩa yarutagwo nĩ Paũlũ. Yes. Nĩ tũkuonete nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wĩna biacara ũraruta. Nĩguo. Rita rĩngĩ tũhutagie ũhoro wĩgiĩ biacara ĩno. Ũkuma ministry ũke harĩ wĩra ũyũ. Gwathiire atĩa? Ah, reke njuge hĩndĩ ĩyo ndanjia gũtungata Ngai rĩ, ah, hĩndĩ ĩyo ahunjia nĩ ndonaga mahinyĩrĩkĩire mũno, na nĩguo ndĩ kana kanini nĩ ndenda Ngai na ndenda gũtungata Ngai, ona ndioĩ nĩ ngatuĩka atĩ mũtungatĩri kana mũhunjia. No rĩrĩa ndakũraga rĩ, nĩ nderiragĩria atĩrĩrĩ, no nyende gũcapotaga ahunjia. Ah, ngĩkũra harĩ airĩtu erĩ ndaranire mũno ũhoro wa ministry, ũmwe etagwo Faith wa Kũhũnya, arĩ mũinjilisti wa ACK, ũcio ũngĩ etagwo Faith, ũmwe etagwo Faith na ũcio ũngĩ etagwo Jane Waigumo. Nĩ ndathiaga nao mũno magĩthiĩ kũhunjia ndĩrĩ o mũndũ mũnini, na nĩ ndariragĩria atĩ andũ aya no nyende kũmacapotaga. Koguo niĩ ona itanaingĩra ũhunjia-inĩ rĩ, nderiragĩria kũruta biacara ndungatage, capotage arĩa me ũtungata-inĩ. Na ngwĩciria hau noho Ngai onire my genuine heart, ona niĩ agĩkĩnjĩta ũtungata-inĩ. Koguo my idea ya ũhoro wa biacara, ndathũrĩte poverty mũno, tondũ nĩ twakũrire na thĩna mũingĩ mũno, ciana ikĩingatwo, nĩ waingatirwo, koguo nĩ ndakũrire na ũndũ wa gũthũra thĩna. Na nĩ ũndũ wa gũthũra thĩna rĩ, nĩ ndendire gũkerutĩra wĩra na moko makwa, no initially yarĩ ndutage wĩra wa biacara, nga support andũ arĩa me ũtungata-inĩ. Na ndiokĩrire ngĩkora biacara-inĩ, niĩ ndambire ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba, ngĩcoka ngiuma hau ngĩandĩkwo thoko ya Kiambu nĩ mũthuri warĩ mũkũrũ mũno wetagwo Charles. Hau ngĩthũkũmĩra tũbeca, tũkĩnyitana na mũirĩtu ũngĩ mũrata wakwa twĩ yuthi hĩndĩ ĩyo wetagwo Sarah, tũkĩanjia kũgũra maembe, in fact twanjĩrĩirie na marigũ meru, tũkagũra marigũ tũkarinda, tũgĩetha handũ kamwarĩro thoko, tũkĩanjia kwendia. Okorwo nĩ season ya maembe yathira, tũkĩanjia kwendia karati. Season ya karati yathira, tũgoka maembe. No rĩu thĩna ũrĩa twarĩ naguo rĩ, niĩ nyendete maembe mũno. Ngwĩciria nĩ ndarĩaga hakuhĩ baita yothe. No rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie ũhoro wa biacara, ngĩikara ũguo rĩrĩa ndahikire rĩ, mũthuri wakwa nĩ ndamwĩrĩte niĩ ingĩenda, na mũthuri wakwa tũgoka kũhikania angorire huduma-inĩ, ndĩ Kiambu hĩndĩ ĩyo nĩguo twaikaraga rĩ, ndamobilizaga young people, youth, tũgathiĩ tũgeka mission kũndũ. Koguo rĩ, mũthuri wakwa hĩndĩ ĩyo we nĩ arutaga wĩra, na arĩ andũ amwe matũcapotaga. Na niĩ tũbeca tũrĩa ndĩrona tũnini ngaikia huduma-inĩ. Koguo niĩ ũtungata rĩ, ndamenyire, ndaingĩrire ũtungata-inĩ itoĩ ũhoro wa kũheo, njũĩ ũhoro wa kwĩrutĩra wĩra na moko makwa, nga support ũrĩa ndĩreka. Na ndagĩikaranga twahikania mũthuri wakwa ngĩanjia kwendia mĩtumba, we akĩrĩ na tũbeca tũnini arani support, tondũ arĩ mwandĩkwo kwa Minister of Works Kiambu. Koguo hau nĩho anjiri aheire tũbeca ngĩanjia kwendia mĩtumba, na tondũ nĩgua kothi yakwa ya mbere yarĩ ya njuĩrĩ rĩ, ngĩambĩrĩria ngĩiga saruni yakwa ya mbere Kiambu. Rĩu kuma hau nĩguo ndathire njenjetie, ngĩkora rĩu ndĩ harĩa ndĩ. Wow, thank you makĩria. Ta rĩngĩ biacara ĩno yumĩte o kũraihu, hihi ta rĩngĩ nĩkĩ gĩagĩtũma ta rĩngĩ ũkũhota kũ balance atĩ ũtungata, ũtungata kũrĩ atumia mekwenda gũkuona no marĩrie, ũkũhota kũ balance biacara na ũtungata? Ya, reke njuge atĩrĩrĩ, kwendaga tu wĩtaũkwo na ũgĩe na goals, ũseti goals ya kĩrĩa ũrenda. Nĩ ndakwĩra Maureen o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ nĩ ndathũire thĩna mũno, koguo nĩ ndakũrire njugĩte atĩ no nyende kũruta wĩra na moko makwa, tondũ ndingĩenda gũkũra na thĩna, kana ciana citũ rĩ igakũra na thĩna ũrĩa niĩ ndekorire ndĩnaguo ngĩkũra. Koguo ndanjĩrĩria biacara rĩ, ndakwĩra ndanjĩrĩirie ya nguo, ngĩũka ngĩiga, ndanjia ya nguo ngĩcoka ngĩiga wĩra wa saruni. Saruni ĩgĩcoka, nduka ĩrĩa ndaigĩte saruni Kiambu yarĩ nene mũno, in fact nene biũ, ũndũ ndagayanirie gatuka kaigana o rumu ĩno, ona kanini gũkĩra ũũ, ngĩnũti hena need ya andũ a hũka arĩa mendagia indo Kiambu rĩ, maragĩra Nairobi. Koguo ngĩgayania saruni, ngĩiga tũindo twa hũka. Rĩu niĩ ngathiĩ ngagũra na wholesale, makagĩra hau handũ ha gũthiĩ Nairobi. Na reke njuge Ngai nĩ arathimire wĩra ũcio, tondũ andũ mokaga ta raini, yani ta mũberethi wa maĩ, tondũ rĩu nĩ ndahũthĩria hũka thabarĩ ya gũthiĩ Nairobi, na ndĩramendirie almost ũrĩa maragũra. Koguo ngĩthiĩ ũguo ngĩma Kiambu, ngĩthiĩ Isiri, kũrĩa Kũrĩa twarĩ na kanitha ũrĩa twaigire wa mbere, na kũu nĩkuo ndaigire, nĩ ndaigire cukuru ya njuĩrĩ, na ngĩcoka ngĩiga rĩu next to the church, na ngĩiga saruni. Tũgĩcoka hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na haro ya the former minister Mĩcũkĩ na andũ a Mũngĩkĩ rĩ, ũndũ ũcio nĩ watũthũngũthirie, koguo tũkĩhota tũkĩremwo nĩ gũ continue na saruni. Ngĩthama hau ngĩũka gũkũ Nairobi haha Taveta, ngĩthamĩria saruni kũu, ngĩikaranga ngĩikaranga, ĩgĩkinya handũ nake mwene building ĩyo yarĩ na ngoroba igĩrĩ nĩendaga kũmĩmora ake ya ndaihu, koguo rĩu tũkĩhinga. Rĩu niĩ wĩra wakwa wa saruni ngĩtigana naguo, rĩu ngĩcoka biacara-inĩ ya kwendia indo cia beauty, mĩgathĩ, jewelries. Ndarĩ na nduka Dubois, ndamĩhingire maybe 3 years ago. Yeah. Okay. Hihi rĩngĩ Reverend, hihi rĩngĩ thutha wa mĩaka ĩyo yothe ũkoretwo ũkĩruta ũhoro wĩgiĩ biacara, hihi rĩngĩ nĩkĩ gĩkĩgũkorwo ũgĩtĩĩra atĩ wĩ ndungata ya Ngai na nĩ ũigĩte biacara ĩkarũgama, nĩ achievement ĩrĩkũ hihi wonete? Reke njuge ũndũ ũrĩa ũmwe ũkoragwo wĩ a motivation yakwa rĩ, ya gũkorwo ndĩ mũhunjia na ndĩ biacara rĩ, ministry nĩ twĩtwo andũ aingĩ maũndũ-inĩ maingĩ na grace itiganĩte. Kũrĩ pastor wĩtagwo grace yake nĩ ya local church, nĩ kũrĩithia kanitha ũrĩa enaguo. Ngwĩre niĩ mwĩto wakwa mũno rĩ, it's not mainly the local church, na nĩkĩo nĩ ngenaga nĩ Ngai nĩ mũthuri wakwa tondũ nake no mũhunjia. No niĩ kuma o tene o harĩa ũirĩtu-inĩ wakwa rĩ, njĩtĩtwo in the mission field, na nĩkĩo wona ndarehaga youth hamwe tũgathiĩ mission Kĩrĩnyaga, twatũraga tũthiaga. Koguo nĩ ndametaũkirwo mwĩto wakwa rĩ mainly nĩ wa nja, koguo ngĩenda gũthiĩ na mbere na biacara nĩgetha ndiĩtindaga ngĩra kanitha nĩ ndĩrathiĩ Uganda hotherai, nĩ ndĩrathiĩ, tondũ ndamenye mwĩto wakwa mũno it's not mainly the local church, nĩ wa kũ equip the body of Christ. Koguo nĩkĩo ndendire gũthiĩ na mbere na biacara nĩgetha ngakoragwo rĩrĩa ndĩrabatara gatigiti ga gũthiĩ Tanzania rĩ, kana ga gũkuthũka na haha harĩa hangĩ Ngai angĩndũma rĩ, ndirahota gũtinda ngĩra kanitha. Koguo no njuge achievement ĩmwe yakwa rĩ, biacara ciakwa nĩ cindeithagia maingĩ gũ support na kũrĩha nginya matigiti ma kũrĩa ndĩrathiĩ. Okay, thank you mũno. Hihi tarĩngĩ Reverend Carol, wĩra waku nĩ ũhotete gũkorwo tarĩngĩ ũgĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ ũhoro wĩgiĩ kũmahe mĩeke ya mawĩra harĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũrakĩruta? Yes, ĩĩ nĩ ndĩmaheaga mawĩra, ona gũkũ no ũkuona amwe, koguo nĩ hotaga kũhe andũ ethĩ chance ya magoka, tũkamatrain, tũkamandĩka rĩrĩa Ngai atũhe opportunity ya kwandĩkana. Na ũndũ ũngĩ achievement ĩngĩ ingiuga ndanakena nĩ Ngai kũndeithia rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa ndanathoma na thĩna na ngagerera maũndũ-inĩ mena moritũ rĩ, nĩ ndanahota gũ support ciana nyingĩ igathoma, especially high school. Nĩ ngoragwo na mũradi supportaga girls na sanitary pads every mweri, mweri ũgũka gũthira every Sunday ya mũico rĩ, kanitha gwitũ nĩ supportaga tũirĩtu. Ngai nĩ andeithĩtie, nĩ thiĩte kũndũ na gũkũ kwĩ mathĩna maingĩ mũno, rĩngĩ Kilifi, ngathiĩ ngeka mission cia macukuru. Koguo nĩ njugaga atĩrĩ, biacara to niĩ nĩ nyendaga Ngai ũtugi ũrĩa ahete rĩ ũkahutia mũndũ ũngĩ na ũka encourage mũndũ ũngĩ. Okay. Thank you mũno. Hihi rĩngĩ mũtungatĩri, mũno mũno makĩria nĩ tũrona atumia young arĩa rĩngĩ mekũiga kanitha kana kanitha nĩ ya mũndũ. Nĩ tũigua andũ aingĩ mũno mũno makĩria makĩorotwo ũhoro wĩgiĩ mĩhothi na kĩ na kĩ. Ũngĩrĩria mũtumia atĩa umĩra hihi mũtumia ũcio arĩ ũtungata-inĩ ũhoro wĩgiĩ hoka nĩ kwĩgithia na biacara nĩguo ona ahote gũkorwo makĩyũkĩria ũkĩrora kamera-inĩ? Ya, ĩĩ no nyende kwarĩria andũ arĩa anini, ndĩmere no ũhote gũkorwo wĩ ũtungata-inĩ na still Ngai akũhe grace ya gũkorwo hena kaũndũ kangĩ ũreka. Na njuge maandĩko thĩinĩ wa Atũmwo 20 rĩ, maugaga ũhoro wa Paul, na Paul arĩ na ũtungata mũnene mũno ona gũkĩra ithuĩ twĩ thaa ici, no maandĩko matwĩraga atĩ nĩgetha ndakahinyĩrĩrie acirika arĩa atungatagĩra rĩ, nĩ aikaraga thĩ agathondeka njũa. Na hau nĩho challenge yakwa ndeheire, ngiuga angĩkorwo Apostle Paul ena makanitha maingĩ, mũndũ ũyũ nĩ araruta ena ũtungata mũnene na ndirĩ ndĩrakinya hau, no nĩ arona ndagĩka, na ithuothe tũhetwo mathaa 24, nĩ arahota kũgaya mathaa make, agaikara thĩ agathondeka njũa. Hau nĩho motivation yakwa ya ndanjĩrĩirie na ngaigua ona ndingĩenda gũtuĩka nĩ ndĩrahinyĩrĩria cirika ingĩenda ona nĩ gũkorwo twagĩa na mũrandi ona niĩ rĩ ndiraruta iria maheire ndĩracoka biacara-inĩ na niĩ ngaruta na niĩ ngacangĩra ũrĩa Ngai areka. Koguo no nyende kwarĩria mũtumia wĩ hau ndĩmwĩre rĩngĩ nĩ hĩndĩ araingĩra ministry-inĩ na to ministry nĩ ĩrĩ needs nyingĩ mũno. Ministry yakinya atĩ nĩ ĩragũ-support rĩ wambaga gũkorwo rĩngĩ nĩ wamĩ-support. Koguo nĩ njĩraga andũ atĩ especially angĩkorwo wĩ wĩra na Ngai nĩ agwĩta atangĩkorwo Ngai akwarĩria so clearly ũtige wĩra ũcio ndũkambe kũũtiga kana ũngĩkorwo he kaũndũ kangĩ ũngĩka rĩ nĩgetha ũhote gũ-support family yaku ndĩkae gũthekererwo ciana ciaku ihote gũthoma nĩ very important gũkorwo wĩ ũtungata-inĩ no kũrĩ kaũndũ kangĩ ũreka tondũ ũndũ ũmwe njugaga nĩ atĩrĩrĩ Morini twokĩra Monday rĩ twarĩkia gĩthomo Sunday rĩ acirika aingĩ nĩ mathire mawĩra mao koguo naniĩ rĩ handũ ha gũikara nyũmba rĩ kana ndinde rĩngĩ kanitha na ndirĩ ũndũ ndĩreka rĩ ona nĩ njethe kaũndũ kangĩ ngagaya time ĩyo. Of course priority yakwa nĩ ministry no ngagĩa na time ĩngĩ Ngai akandeithia ngakorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ndĩreka ũngĩrehe kĩng'otore support ministry support maũndũ marĩa Ngai anjĩhokeire. Yeah. Alright. Biacara ĩno rĩ tũtinanjia haha. It's very interesting tondũ ndakwĩra nĩ ndarĩ na nduka ya jewelries Dubois na twanjĩrĩirie na kwendia sunglasses macicio maya ma sunglasses na Ngai agĩtũteithia nĩ twendirie biũ we na hau noho Ngai atũheire idea ĩ tũngĩanjia kwendia optical frames tũkĩanjĩrĩria na hau noho Ngai atũteithia tũgĩthiĩ tũgĩkũra ũguo tũkĩona atĩrĩ no tũhote kũgĩa na a clinic twethe mũndũ ũthomete ndagĩtarĩ wa maitho rĩu ithuĩ tũgakorwo nĩ tũrenderia andũ sunglasses tũrenderia andũ mĩwani na hena ndagĩtarĩ ũramarora nĩgetha tũkorwo tũkinyanĩrĩte. Koguo tũtianenjia haha nĩ thabarĩ tũthiĩte na nĩ thabarĩ ndaihu. Thank you. Yeah. Biacara nyingĩ nĩ ithĩnĩtie andũ na thiri ĩmwe twathoma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũndũ nĩ arabatara gũkorwo arĩ na aruti a wĩra agĩrĩru kana ehokeku nĩ gũtigĩrĩra atĩ biacara ya mũndũ nĩ yagĩrĩra na ndĩnamũhe hathara. Ngĩribotera Kĩheo TV njĩtagwo Maureen Wanjirũ. Nĩ ngatho Maureen Wanjirũ nĩ tondũ wa riboti ĩyo ya mwanya na nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũithĩranĩria mũtambũrũko wa Kĩheo Kabirũ thaa ĩmwe. Maya na mangĩ maingĩ cianda wega thaa ithatũ ũrĩa megũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩharĩrĩrio nĩ andĩki aitũ a mohoro. Tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ na hamwe na arĩa othe makorwo manyitĩrĩire mwaro thĩinĩ wa studio. Tũgacokia ngatho mũno makĩria. Niĩ njĩtagwo Wangarĩ wa Kĩmani nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wambui wa Gakugĩa na mahinda mega.